Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Karangũ Mũraya nĩ akorwo akĩnyitanĩra na Dama Spares gũcakaya gĩkuũ gĩatiga Dama na kĩeha kĩnene. Dama hamwe na Karangũ Mũraya maroka gũcia ndeto ya kĩeha ĩgiĩ mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni wa Dama Spares na mũndũ wa famĩlĩ ya Dama Spares. Dama akiuga her cousin who also happens kũruta wĩra kambuni-inĩ wake passed after tragic road accident akĩinũka mũthenya wa ira kuma wĩra-inĩ kwao. He was involved in a tragic accident last evening while on his way home from work and sadly did not survive. His wife is in bad condition, but we trust the Lord for the healing. Kenya na andũ a hakuhĩ na Dama nĩ magĩkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia pole. Twagĩkorwo tũkĩona Karangũ wa Mũraya akĩnyitanĩra na Dama kugĩra ũhoro one of them na mũndũ wa hakuhĩ mũno na Dama Spares. Dama agĩcakaya Evans agĩkorwo akiuga atĩ Evans was a valued member of Dama Mobile Spares family, known for his dedication, hard work and kind heart. His loss is deeply felt by all of us, and our thoughts and prayers go out to his family and loved one during this difficult time. May his soul rest in peace. Ona ithuĩ tũkanyitanĩra na Karangũ wa Mũraya na Dama Spares gũtũma ndũmĩrĩri cia pole kũrĩ mũtimia, ciana na famĩlĩ ya Evans kũgerera ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha mũno yagĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra. Arohurũka kwega kuraga. Tucemanie in our next one.